Ũkoragwo umĩte Bible-inĩ, na nĩ tũrĩ course twĩtũ ĩtagwo Life Management God's Way, na wĩna ibuku rĩu. Ĩĩ ĩĩ, ndĩ nĩ narĩo. Gũkorera handũ rĩrakũria atĩrĩrĩ, "Can psychology help?" Ũkoiga yes, but to a certain level, tondũ psychology is from the word "psyche", which means head. Psychology ĩteithagia head knowledge, and thank God that Dr. Beatrice nĩ aroiga ũcoke ũingĩrie what the Bible says, what theology says. Now, if you want to be a perfect counselor, you do Christian counseling or biblical counseling, nigetha ũkorwo ũkavĩte psychology na biblical counseling. I have people, I have students mekĩte PhD Kenyatta University, mekĩte counseling psychology, na moka manjĩraga, "We are hitting the rock bottom, tondũ nĩ tũrakinyĩra mũndũ tũkamũteithia meciria na ngaigua ta ndĩrahenania ngĩmwĩra the Bible says, nĩgetha nginyĩre ngoro. Rĩu ndagĩũka gwĩka theology, tondũ psychology ndĩgwetaga Bible handũ, gũtirĩ handũ ĩngĩgweta reference ya Bible. No weka Christian counseling, kana rĩtwa rĩngĩ biblical counseling, nĩ ũrĩgwetaga Bible reference ya mighty counselor Jesus Christ, na ũkagweta psychology. So psychology without bibliology avails to nothing until mũndũ ũcio rĩu ũrĩa ũtuĩkaga expert wa psychology nĩ ta Dr. Beatrice, to nĩ aragweta Bible. Here comes mũndũ wĩkĩte counseling psychology and is a drunkard, sorry to say, ti mũhonoku, ndangĩgũteithia, tondũ thĩna waku mũno ti mũtwe, thĩna waku mũno nĩ ngoro, na Bible ĩkinyagĩra ngoro. So as a professor myself, I would say if people would do biblical counseling, nigetha akue bibliology, theology, akue concept ya mũmbĩre wa mũndũ, ngoro na meciria maya megwĩtwo psyche, no atuĩke a perfect counselor. Nĩ kũhota. Nĩ ekũhota gũtuĩka a perfect counselor, tondũ no ngũrehere mabuku ma counseling psychology, a whole volume, ũthiĩ through, na Dr. Beatrice nĩ ekũ na niĩ, hatirĩ handũ ĩrĩgweta Bible, na Bible nayo nĩyo yandĩkĩte ũhoro wa humanity. It answers all questions of humanity, it solves all problems of humanity. Na ũgĩ wa psychology nĩ mwega mũno, no nĩ ũrĩ but ũgũkinyĩra meciria na ngoro yage kũhona. Rĩu ũyũ ahotaga psychology tondũ nĩ araribaa Bible. Angĩkĩgĩa na mwarimũ atheist ũtoĩ Bible yugaga atĩa na ataramĩenda, psychologist ũcio avails to nothing. Na wĩke utafiti waku. Asante. Atĩrĩrĩ, kĩngũria kĩũria very controversial mũrĩ inyuerĩ. Who is a psychopath? Psychopath? Ndagĩtarĩ. Psychopath rĩ, ndũnyite kiugo psycho. Nĩ mũndũ Ũreciria ũhoro wa mũtwe tu, na mũndũ, humanity ya mũndũ nĩ three elements. There is the spirit, there is the body And the mind. And the soul. And the mind. So there's the soul. The soul is the mind. The soulium is from here. No umĩte mind na no umĩte soul, tondũ it is from here. Then down the line is the body, and we have the spirit. Koguo Those three elements nĩcio ciendaga kũrutĩrwo wĩra. Rĩu psychology no ĩrutĩre wĩra area ĩno, no area ĩno rĩ, ĩkontrolagwo nĩ haha, faith in the heart and hope in the mind. Faith produces what you hope for. Things that are not yet seen. Yes, what you hope for. Ĩproducagwo nĩ faith. Rĩu ĩngĩkorwo ũrarĩria ũhoro wa mind ĩ iki na spirit nĩ ĩtigirwo, already hena deficiency of an essential commodity. Okay, reke tũke kũrĩ we. Psychopath nĩ Ndagĩtarĩ, mũrwaru. atĩrĩrĩ. Nĩ mũndũ mũrwaru. A psychopath nĩ mũndũ potentially mad? Ti potentially mad, but arĩ on the verge of being mad. Ya kũrwara, tondũ ndarahota gũkorwo balanced in a way that he or she is able kũrora maũndũ in a logical way. Mwena ũmwe wa meciria make rĩ, nĩ mũrwaru, na meciria macio nĩ maramũthĩnia, ndarĩ araumũkana, tũmwĩte psychotic. No ũngĩmũrora mĩbango yake na maũndũ make rĩ, arorete hau. Koguo e njĩra-inĩ. E njĩra-inĩ. Ereri-inĩ. Ereri-inĩ. Ya kũboya. Ya kũgwa na gũtuĩka tuge nĩ mũgũrũki. Ũrĩa tugaga mũndũ nĩ mũgũrũki, nĩ mĩtugo yake ĩmweheretie ũmũndũ-inĩ, ũgatũma rĩu tũkoguo psychopath. Maũndũ marĩa areka rĩ, nĩ mũndũ wothe nĩ areka, nĩ arekĩra kĩũria, no ndarĩ araumũkania. Ona mwene ĩ rĩu kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo, Njenga rĩ, ndona ta twĩna thĩna mũnene mũno, tondũ nĩ ũgũkora ona kwanyu maita maingĩ njiguaga Njenga nĩ njiguaga agĩthoma psychology, theology tiguo? Ndahutĩtie ga psychology kanini, na ngwĩciria ti kanene, tondũ ngwĩciria Njenga tũkwambia na ithuĩ kũbetaga andũ, tondũ rĩngĩ nĩ ũkoraga mũndũ akiuga ndĩ psychologist, na rĩngĩ athomire kothi, akĩingĩra kĩrathi kĩmwe ũguo na aka masquerade tarĩ mũndũ trained. Ngũragia ũguo tondũ he kĩũria Njenga oiga, mathĩna marĩa twĩnamo, Njenga, ũmũthĩ tũkwarĩria ma mĩciĩ, bara na maũndũ mothe rĩ, nĩ wakora na inyuĩ kĩũngano-inĩ kĩanyu kũrĩ mũndũ ndathiĩte theology, okay, ndathiĩte moko-inĩ ma psychology. Yangĩkorwo e psychopath na nĩwe ũraheana kiugo, na noyo andũ mahĩtania mũndũ na mũka maramũkora. No ngũcokerie. Ũguo Dr. Beatrice aroiga, the first and the highest level ya kũmenya path ya psycho, when you do two things: when you do an embarrassing thing and when you do a childish thing. Kũu nĩkuo kũrwara, indicator ya kũrwara. Ũrauga wana. Nĩyo twĩtaga, tũtimĩtaga mad, tondũ tũmĩtaga mental alteration drug, na no yage gũtuĩka drug, ĩtuĩke behavior, atĩ ũyũ nĩ your brother kana ũyũ nĩ baba wanyu ũreka kaũndũ embarrassing kana kaũndũ childish. Kũu nĩkuo kũrwara kwa mbere, na akĩarĩrio kũrwara, ũmenye arwara mũtwe psycho na ngoro ĩrĩ ona thĩna. Nĩkĩo tũra join kiugo gĩkĩ biblical counseling, ĩrĩa ĩrĩ ĩingĩragia thĩiniĩ details cia psychology, na tũgakiuga atĩrĩ, nayo psychology ĩingĩragia counseling minus Bible, na mũndũ ũrĩa ũrĩgweta Bible akĩaria ũhoro wa psychology nĩ arehenia, tondũ ndathomire Bible. Nĩ rĩu ngĩmũ evaluate, ngĩmũ evaluate nĩ atĩrĩrĩ, atangĩkorwo e mũhonoku, mũndũ Christian, it is very dangerous gũkorwo moko-inĩ ma mũndũ wĩtagwo psychologist ũtoĩ Bible. Is very dangerous, wagwa moko-inĩ moru, tondũ ekũndina tombo waku, ndekũndina ngoro. Thank God rĩu ũyũ e thĩiniĩ wa counseling psychology, e mũndũ ũĩ Ngai, mũndũ wa Bible, nĩ ekũruta wĩra na ahinyie. On the other hand, nyongerere, nĩ ĩkoragwo ĩ a challenge rĩrĩa mũndũ egũthiĩ on both sides, ũguo Bishop aroiga, but mũndũ ũrenda rĩ, you go, you take advantage ya gĩthomo gĩaku gĩkũteithie kũmenya Ngai no na kwenda kũmenya na kũkinyĩra na knowledge yaku rĩ, ũkageria kũmĩ understand in the context of what is happening. Wami apply rĩ, nĩ ũrĩhotaga kũhutia ngoro ya mũndũ, because psychologists, we also, we are trained emotionally. Mũndũ ũcio arĩ unstable, meciria namo no disturbed as well, na koguo rĩ, you are able to look at the person. Emotionally, psychologically and physically nĩ kũ manifest. If you are disturbed emotionally, if you are disturbed psychologically, even physically, it will manifest. Koguo ukahota kurora mundu wholesomely. You may not touch the Bible, tondu ndũrĩ na orientation ya Bible na ndĩrĩ gũgũ support, but you can be able to work with the person ũguo that you are touching their emotions, you are touching their psychology, you are psychologically you are able to understand what. That's where the theories come in. You look at the person with the theories helping you, igĩgũteithĩrĩria kũ understand a whole person, tondũ theories nĩ nyingĩ na ibreakaga down o mũndũ maũndũ make na kĩrĩa gĩtũmaga twĩ behave in certain ways. A theory will help you to be able to understand. Ũgatuĩka ndagĩtarĩ rĩteke gũcokia na thutha nĩguo tũteithie andũ. Ndũĩ Njenga, ithuĩ tũtikaga kĩbindi gĩkĩ o gwĩteithia nĩguo mũndũ ũyũ ndakanagwe moko-inĩ ma mũndũ ũkũmũhahama meciria na maheni rĩ. Ta rĩu rĩrĩa wa interactire na psychology, ũthomete mĩaka igana, mũndũ ũcio ũrĩtuĩka atĩ ona nĩ atuĩka registered nĩ thirikari rĩ, ĩ tondũ rĩrĩ Njenga, ta we nĩ ũĩ twane ndinarĩkia ũrĩa ngwendaga kuga, no arora mũndũ ũkona atĩrĩrĩ, mama mama, mũndũ ndathomete kĩndũ ona itathiĩte kĩrathi. Ũkaigua ũyũ ona anga nĩ niĩ ngwĩka atĩa. Nona Ngũmũ cancel. Rĩu rĩ, kuma rĩrĩa watonyire ũguo, ĩtũ no ũkorwo umĩte from another discipline, rĩrĩa wagĩire na interaction na psychology rĩ, ũmĩkinyĩtie kũ na ĩkinyagia kũ nĩguo gũtuĩke atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ingiuga Njenga one mĩtugo ĩrĩa waihũre nayo ũmũthĩ, ai, nĩ akwenda ndona ta ekwenda kũrorwo andũ me kũrĩ Beatrice. Mũndũ ũcio wĩtagwo Beatrice rĩ, abatiĩ gũkorwo athomeire kĩ? Abatiĩ gũkorwo ahana atĩa? Agereire kũ? Tũrĩ aingĩ mũno na tũtũrĩinĩtwo aingĩ. Niĩ hakwa rĩ, ndambĩrĩirie from 2 weeks exposure, ngĩcoka ngĩthiĩ certificate. That is way back, ndĩna makĩria ma mĩaka 20 in this field. Psychology. Psychology. So from that humble 2 weeks exposure at Amani Counseling Center, ngĩthiĩ into certificate, ngiuma hau ngĩthiĩ into diploma, ngiuma diploma ngĩthiĩ degree, ngiuma degree ngĩthiĩ masters. Now nĩ hĩndĩ ndĩrageria, na nĩkĩo ndĩmwĩra mũtige kũnjĩta ndagĩtarĩ tondũ ndirĩ ndĩraheo degree. Ndũrĩ ũraigĩrwo thũmbĩ ĩyo. Ndirĩ ndĩraigĩrwo thũmbĩ ĩyo. How far? Koguo rĩ, ndĩrĩ o njĩra na mũndũ ona wĩ ũcerete ũgerete gacĩra kau rĩ, mũndũ nĩ exposaga to many short courses cia gũkũimbia na cia gũkũ exposure, ta marriage and family therapy. Mũndũ nĩ ekaga air course on its own nĩguo ũgĩe na input ya family no understand family, how the family operates. Koguo rĩ, mũndũ wa wiki ĩmwe, mũndũ wa mweri ũmwe rĩ, ndarĩ na right ya kuga nĩ psychologist. No oke aikare hau na ambĩrĩrie gũcokia ciũria? Ĩĩ, nĩ egũcokia akĩrĩ na confidence na nĩ ara exposerwo na kiumia kĩu kĩmwe. No nĩ mũhinyu? Aca. Ti mũhinyu. E kũraihu ona tondũ ona ndarĩ ona gathiorĩ ona kamwe kĩte, koguo ndarĩ na any idea nĩ kũhunyĩrĩra arahunyĩrĩra, no tondũ nĩ okire na mwĩra na mũ convince rĩ, mũgetĩkia nĩguo rĩ, rĩu nĩ ũrĩmũria kĩũria, ũigue kĩũria kĩu gĩtina thĩka ũrĩa kĩagĩrĩire. Na ningĩ rĩ, tũgĩthoma rĩ, tũtithomithagio in our mother tongue, tũthomaga Gĩthũngũ, koguo nĩ kũbatara rĩu ndagĩtarĩ nĩ aroigaga ũhoro wa African religion, ũwe expose na kũu nja, ũthiĩ ũmenye how did our fathers, our forefathers work. Maithe Was maitũ. counseling nĩ yarĩ kuo, na tugaga ĩ yarĩ kuo tondũ nĩkĩo wakoraga andũ nĩ macokanagĩrĩrio na makaheo mataro. No mũthũngũ rĩu okire in a formatted way agĩtwĩra this is what counseling is. No ti kuga aguka na acũcũ na arĩa marĩ mbere gũtiarĩ counseling. It was there, na nĩkĩo things worked as they did that particular point in time. Koguo mwĩrori witũ, bata wa kwamba kwanjĩrĩria kĩondo gitũ, kwamba kĩondo gitũ na ũhoro ũcio nĩ kũ we ũikare ũĩ atĩ arĩa twĩ nao haha ti andũ a kwĩga. Tũkwarĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtĩtwo kĩhiko, ĩ ũhiki na kũiga kĩhiko. Ti andũ a kwĩga twĩ nao haha, tũrehaga andũ atĩ mũndũ ũkiuma haha na tũgĩkwĩra ũthiĩ gwake kana no ũthiĩ ũmuone harĩa hothe arĩ, nĩ mũndũ ũkũhota gũtwara makinya marĩa magĩrĩire. Njamba ya wĩra. No kĩamba twathiĩ na mbere na kwamba it's okay. Kaũndũ kamwe twĩrĩtwo nĩ Njenga nĩ andũ nĩ rĩrĩ, na Beatrice, ngwĩciria gĩkĩ nĩ kĩũria gĩaku. Ona technology ĩgĩthiĩ ũrĩa ĩrahiũha rĩ, kwĩna kĩndũ kĩretwo emotional intelligence. No nyende ũtwĩre tũkĩambĩrĩria nĩguo tondũ haha nĩho tũrĩcoka rĩu tũtũmĩre mũthingi ũgũtonya thĩinĩ wa kĩhiko kana wa society ũrĩa tũraikarania na mũndũ agĩkorwo e emotional stable and unstable. Nĩ rĩ mũndũ akoragwo nĩ stable na nĩ unstable na intelligence, emotional intelligence nĩ ndũĩ? Emotional intelligence rĩ, yugaga nĩ wĩyũ emotionally rĩ, nĩ ũmenyaga rĩrĩa ũrarakara na rĩrĩa ũtararakara, na rĩrĩa warakara wĩkaga atĩa nĩguo ũkahota gũthutũkania we mwenyewe ũrĩa ũreigua, tondũ emotionally, emotional intelligence nĩyo ĩkũhota gũteithia ũrelate na andũ arĩa angĩ. Koguo ũtarĩ na emotional intelligence rĩ, nĩ ũ cooperate in a world of your own na ũigue wĩ contented tondũ wĩ emotionally hau. No rĩrĩa wĩ stable na wĩna intelligence rĩ, nĩ ũkũrora Njenga ũkamenya Njenga ũmũthĩ nĩ mũrakaru na ndikũmũka na njĩra ĩno, kana ona mũtumia akamenya mũthuriwe nĩ mũrakaru, ndekũmũka na njĩra ĩrĩa ekũmũka nayo. So emotional intelligence helps us, ĩtũteithagia ithuĩ enyewe, we mwenyewe ũkorwo nĩ ũĩ how to relate with yourself and to relate with everybody else. Koguo ndũrĩ hĩndĩ ũrĩkinya extremes wĩrigĩtwo we mwenyewe, tondũ kwamba kwĩrigwo nĩguo gũgũtũma ngũkinyĩre ona rĩrĩa wĩ mũrakaru, kana njage gũgũ take into consideration rĩrĩa maũndũ maku matarĩ matarĩ biũ. Tondũ taguo nĩ kũmenya rĩrĩa woka ndakũrora gĩthithi kĩu wĩ mũirũ rĩ, atĩ ũmũthĩ ndĩ cui, ũmũthĩ rĩ gwĩ ũmũthĩ kaũndũ ndĩranunga mbara. So emotional intelligence, it stabilizes us and it helps us to be able to gauge what is happening around us emotionally. No ũthomithio? Ĩni, nĩ ũgũthomithio, but you need to have an inborn understanding. Nĩ ĩtagwo inherent kana nĩ kĩ? Ĩhĩ. Inherent rĩ, nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩthiaga na mbere, no wĩ ĩ inborn rĩ, reke tugaga nĩ tugaga Nĩ ũrĩa ũciarĩtwo, nĩ tũgwĩtwo ũngĩ wa mũciarĩre. Innate, kĩndũ ũrĩa tugaga we innate in you, that is inborn in you. Koguo kwĩ mũndũ wĩna ũgĩ wa mũciarĩre wa gũthutũkania wa maũndũ. Gũthutũkania Na ũrĩa maũndũ. Gwĩka. Na ningĩ rĩ, nayo level ya exposure rĩ, nĩ ĩteithagia, nĩ gũgũteithia kũmenya how do you relate with people emotionally, tondũ communication nĩ the element of communication nĩ hotaga gũ cut across. Ona emotional intelligence nĩ is a subject that can be taught in communication, tondũ nĩ gũteithia andũ ku understand people's emotions. Ta rĩu rĩona rĩngĩ njuge ta ũguo nĩ kwagĩa mĩcemanio rĩ, nĩkĩ kĩhaipaga andũ makambĩrĩria kũ behave in a certain way that you be able to gauge, but you need exposure. Okay. Yes. Ndagĩtarĩ, tũgĩtonya ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ, guo Njenga kũnjĩte tũkwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ kĩrarĩa mĩciĩ. Tau hena kĩũria twandĩkĩirwo haha, Njenga, ndiũĩ kana no wakĩonire, ndagĩtarĩ. Yes. Ĩkĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ũru mũtumia ũkwe wa kerĩ kana wa gatatũ kana wa kana, na nĩ wamenya nĩkĩ kĩrorio ũguo, atĩ nĩ tondũ wa ratio ya ihĩĩ iria iraciarwo na irĩtu. No no igua na inyuĩ nĩ mũkire maugĩrĩria na kĩrĩkanĩro, mwena ũrĩa ũngĩ tũkaugĩrĩrio nĩ woria nĩtũngie Njenga tũrĩngĩ magwetaga maraugire kũgĩa ciana nginya ndagĩka ya mũico. Nĩ bwana twarĩ nake handũ oro ũguo, Njenga wa rika ritũ, ena ciana 40, ena atumia ana na ahikagia agĩteaga arĩkani ndũĩ nĩ metĩkĩrĩtio nĩ kĩrĩa nĩ ndini yao. Rĩu kĩhiko kĩrĩa kĩarĩ kuo tene rĩ, thamũ ndonio ta watũkanagia atĩ tũkiuga atĩ Jesu kana kĩrĩkanĩro tũkĩna ta tũrarigwo rĩ, kĩhiko kĩu kĩarĩ kuo tene kĩa baba na maitũ na guka na kĩa rĩu rĩ, na tongia hĩndĩ itũ ya Njenga, tau kwĩna andũ marahikanirie last month, Njenga, na nĩ maratiganire, mũndũ aracoka kwa nyina. Ũngĩrora thĩinĩ wa society ĩno itũ, ndagĩtarĩ rĩ, kĩhiko rĩ, institution yakĩo rĩ, ũngĩkĩ describe ta kĩ? Ah, njamba ya wĩra. Kaĩ twagũtukania? Icio nĩ ciũria njega mũno. Reke tũrore kĩhiko ĩ, tũthiĩ Genesis, na nĩ twarĩ haha na Genesis 26 verse 34 and 35. Ũyũ nĩ mwana wa kĩgongona aga kũria kĩrĩra kĩa kũhikania, ambĩrĩria na a wrong footing wĩtagwo Esau, ahikania kwa ndũrĩrĩ. Ndũrĩrĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩa marĩ matarĩ a Ngai ũrĩa we. Esau akĩhikia airĩtu erĩ hamwe hamwe. Maandĩko makoiga magĩtuĩkaga na ngoro-inĩ ya Isaka na Rebeka. Tuoka chapter 27 verse 46 Genesis ĩkoiga nake Rebeka akiuga mũrũ wa nyina angĩaya kũhikania na njĩra ta ĩno Esau ahikania kaba ngoro itarĩ muoyo, tondũ rĩu mũirĩtu ũyũ ndanoka gũtuĩka gĩkeno ona kwĩ Esau ona kũrĩ aciari. Rĩu wone Esau akĩaga kũria kĩrĩra. Thiĩ kwĩ chapter 29 and verse number 25 ũkorere nake mũrũ wa nyina nake nĩ athiĩ kwa Laban nĩ oria mũirĩtu wa kerĩ. Na tũthome maandĩko tondũ nĩ tũgũthoma hau na Gĩkũyũ. Anengerwo mũirĩtu wa mbere. Anengerwo mũirĩtu wa mbere rĩ, amenya rũcinĩ tondũ Jewish manners and customs kwahikanagio ũtukũ. Rũcinĩ nĩguo aramenya atĩrĩ karĩ ũ ndaire nake. Agĩthiĩ akĩũria mama we kora njĩkire atĩa, why did you deceive me? Mama we ndarĩ mũkora. Aca. Ndarĩ mũitũ. Ũngĩcenjanĩria mũndũ mũirĩtu nĩkĩ? Reke ngwĩre rĩu tikĩrĩra. Ũngĩenda kũhikania njamba ya wĩra rĩ, ũngĩamba kũria kĩrĩra thoguo kũhikania atĩa kana ũngĩmumĩrĩra na mũirĩtu. That is the bottom of the matter. Reke tũthome Biblia. Tondũ the Bible has no single error unless where you don't understand. Tondũ nĩ by inspiration. Ndĩrĩ single error. Tiga harĩa we ũtaramenya. Nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo progression of revelation. Genesis 29 verse 25 and 26. Wone mwanake anake kwaga kũria kĩrĩra kuma Genesis ĩroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ rũcinĩ gwakĩa gũkĩonwo atĩ nĩ Lea, gũkĩonwo atĩ nĩ Lea. Jakubu agĩkĩra Labani atĩrĩ, hĩ, ĩ nĩ ũndũ ũyũ wanjĩka nĩ ũrĩkũ? Hĩ, ũndũ ũyũ wanjĩka nĩ ũrĩkũ? Githĩ ndigũtungatĩire nĩ ũndũ wa Rakeli? Wakĩhe nĩkĩ? Wakĩhenia nĩkĩ? Agĩkĩrwo ti gũkũhenia, ndĩrakũhenirie. Verse 26 ũthome yaku. Ĩkuga nake Labani akiuga atĩrĩ, ũndũ ta ũcio wa kũneana mũirĩtu ũrĩa mũnini mbere ya ũrĩa wa irigithathi-rĩ, ndũrĩ wekwo gũkũ gwitũ ona rĩ. Mwanake ũyũ agĩrĩirwo kwamba kũria mama we ũrĩa kũgũranagwo, kana agĩrĩirwo kwamba o kũmuorotera. Mwanake wakwa angĩnjorotera mũirĩtu, rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingiuga tiga ũrĩkũ. No angĩũka orie baba nĩ ndĩrenda kũhikania, kana akĩgerere kwĩ mama we. Na twakiugire in the Jewish manners and customs, tondũ Gĩkũyũ kĩoyaga Jewish manners. Mama we wa mũndũ nĩ lawyer wa family. Rĩu ũmũthĩ we Njenga ũroimĩrĩrwo nĩ mũirĩtu waku na fiancé kana mwanake waku, no ndakũrĩtie kĩrĩra ũmenye kana nĩ mbarĩ ĩrĩa mũtagũranaga ya rogi ũkĩmũhe kĩrĩra. Rĩu mwanake ũyũ ti kũhenio ahenirio. Agĩkĩrwo wakorwo kwendaga ũyũ, kĩambe ũkĩmenye kwanja ya Gĩthũngũ yugaga it is not our custom to do as thus. Ũguo angĩambĩte kũria custom, ti ũndũire witũ gwĩka ti ũndũire witũ gwĩka ũũ. Hau nĩho Beatrice arokĩra that nĩ kwarĩ na counseling na nĩ weno. No mama we nake kwarĩ mũndũ mũgima rĩ, etĩkĩra gũtungatwo nĩ mwanake ũyũ mĩaka 7 nĩkĩ agacoka kũmũnengera kĩrĩa atarorĩtie? Na nĩ kĩũria kĩrarĩ kĩrathira. Nyarume wa mũndũ rĩ, nyarume wa mũndũ ĩtotaire. Na nĩ kĩũria kĩrarĩ ona kĩrathira, na ndiũĩ nĩkĩ gĩoka oro rĩngĩ, na nĩ ũretereirwo nĩ kĩrathi. Rĩu nĩ kĩũria kĩrarĩ kĩrathira. Tũrore atĩrĩrĩ, utavuna ulichopanda. Ndũĩ maandĩko? Mwanake ũcio ndũĩ nĩ ahenetie ithe. Oh. Rĩu ona Jacob, Labani akĩmũcokeria harĩa rĩ, horigithathi harĩa horigithathi na Esau. Nĩu nĩwona nake nĩoka nĩahenio. Oh. Tondũ na Ngai angĩkũrekera, theology yugaga Ngai no akũrekere nĩgetha ndũkanathiĩ Johanamu, no no ũrĩherithĩrio. Na ũkarĩha. Ĩ ũndũ ũcio gũkũ. Kaĩ Ngai arĩ mũherithania atĩa nake? Ti mũherithania, nĩ gũkũhe arakũhe meciria. Tondũ Akamweke. Maandĩko mekuga atĩrĩ, ta thoma Thimo 16 verse 5, yugaga mũndũ wa maitho ma ngũrũ nĩ mũndũ wĩ magigi mbere ya Ngai, na ona kũngĩnyitanwo moko ndetũra atarĩ mũherithie. Tondũ woimĩrĩra kũ we wagĩa maitho ma ngũrũ, wanyumĩrĩra na mũirĩtu, it will not work. Tondũ rĩu nĩ ndamenya wandehera mũirĩtu wa rogi, na tondũ nĩ mwendanĩte ndiĩkũgiria, nĩ ta ũrĩa mwanake waku angĩgũkĩra na kazini yake. Na Na nĩoĩ. Ona kĩ haha. Na nĩoĩ. Koguo na ndarĩ Rĩu ahikania rĩu kwa ũguo Labani. atĩa, njamba ya To kwarĩ kwa mamawe. Ĩ, atĩ- Ona ndarĩ ahikanie kwa mamawe. Ndarĩ ahikanie kwa mamawe. Nĩ ũranyita? Ĩ. Ndarĩ Na ahikanie kwa mũirĩtu ũyũ mamawe. gũtuĩkaga No nĩ nĩareraga ũria maitho. mũirĩtu wa mamawe. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, mwanake waku angĩkũrehera mũirĩtu wa tata wao, you have no option, tondũ ũyũ moaine nginya ha. No angĩkũhoya kĩrĩra, that's where we are. Rĩu nĩ hĩndĩ tũracokia rũĩ mũkaro. Atĩ mwanake ndagana kumĩrĩre tondũ nĩ ararĩkire university na mũirĩtu. Nĩ ambe aheane nĩ arenda, ũmũrie nĩ wonete mũirĩtu. Gũkũ nũĩ twĩkaga ona nona. Ta ũrĩa athoni a mangĩũka gwakwa, marĩ andũ anini morie gwitũ tũracagĩrio atĩa. No matingĩũka kũnjatha na rũracio rũrĩa mena ruo. Ũyũ arauga atĩrĩrĩ, last weekend, good morning Kimore, thank you for the highly learned guests you have, asante sana. Akauga last weekend my sister brought her fiance home. Only for us to do a bit of talking, and we realized that he's our second cousin. She's 3 months pregnant. What do we do? Yeah, kwana hana ũguo, niĩ nĩ njikarĩte Kangemi, na he mũndũ warĩ mũrata wakwa itegũkĩgweta. Tũtikĩrĩ wĩra gũkũ Nairobi. Nĩ moyana na mũirĩtu. Acoka eciria atĩrĩrĩ, na mũirĩtu tondũ nĩ agĩa ndari, reke ndĩmũtware mũciĩ. Mũirĩtu nĩ wa Kangemi, mwanake nĩ wa Naikuru. Agĩũrio mũirĩtu we wao rĩ, exactly nyina wa ũyũ na nyina wa ũyũ. Nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa ũkoragwo atĩ mũticiaranagĩra ta sisters ciana imenyane. Nĩwona? Exactly ũyũ nĩ cousins, manyina mao nĩ a nyina ũmwe. Rĩu nĩ meke atĩa? Tondũ matiahoire kĩrĩra, nĩ ndĩrenda kũhikania. Kĩu nĩkĩo gĩtĩo kĩa Gĩkũyũ gitũ kana kĩa Isiraeli itũ. Mũhĩrĩga ũrĩa wathurirwo kuma ndũrĩrĩ-inĩ ũrutwo nĩ Ngai. Ngai arenda andũ maikare atĩa? Rĩu woimĩrĩrwo nĩ mũirĩtu ena ndarĩ, ũgũcoka wĩke atĩa? Ũkũrega wĩna ũhoti ũrĩkũ? Ũmũrie atĩrĩrĩ, nĩ ũyũ nĩ cousin yaku? Akwĩre ĩĩ nĩ njũĩ. And I'm very much aware. Ti atĩ nĩ ũndũ tũtoĩ. Ĩĩ, nĩ moĩ. Ũgũcoka rĩu ũmeke atĩa? No Labani ũyũ nake rĩ, sorry ma'am rĩ, Labani ũyũ ndĩrona ta itarĩ muohera. Agĩcoka wa mbere aregete mũirĩtu wa mbere etagwo atĩa? Tondũ nĩ arĩraga maitho. Lea. Lea nĩ arĩraga maitho. Arĩ na maitho choko. Mararĩra. Mararĩra. Kũu kwĩna gĩtũmi kĩa mwanake ũyũ gũthura mũirĩtu ũrĩa endete. Ona akĩrĩ wa mama. Agĩcoka akĩrwo akorwo nĩ ũkwenda ũyũ wa kerĩ, ũrute wĩra ningĩ mĩaka o mũgwanja. Mama yaregire kũmũtara nĩkĩ atĩ ndũbatiĩ kũhikia cousin yaku? Arakĩmwĩra haha? Nĩaramwĩra. Ithuĩ tiguo twathoma. Ĩndarutĩra ũrĩa mũkũrũ mĩaka mũgwanja. Ĩni. No marakorwo nĩ ũkwenda ũyũ ũngĩ Wakorwo nĩ wothe. ũkĩenda ũyũ rĩ. Ĩ tondũ rĩu ngoro yake ĩrĩ o kũrĩ ũyũ. Na rĩu tondũ nĩ ararire nake rĩ, maandĩko maroiga atĩa? Kĩrĩkiei kiumia kĩanyu kĩa honeymoon, wambĩrĩrie wĩra wa ũrĩkũ? Wari ũyũ ũngĩ Wa wake. kũrutĩra wĩra ũndũ ũrĩkũ? Rĩu nĩgetha tũrore atĩrĩrĩ, mwanake angĩkorwo nĩ andĩkwo wĩra mĩaka mũgwanja rĩ, nĩgetha gũtuĩke nĩguo thogora wa kũgũrana rĩ, nĩ ta mbũri cigana icio? Nĩgetha tũtikarehagĩrwo tũthumuni nĩ anake aya. Rĩu nĩ wona ũna thogora haha nĩ ũraigwo. O ũrĩa tuokire Genesis 34 hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, njĩtia indo nyingĩ mũno. Thogora. Thogora na rũracio rũingĩ mũno. Agĩkĩrutĩra wĩra mũirĩtu ũyũ mĩaka 7 nĩ ũndũ wa kuonio thogora wa value, tondũ mũirĩtu ti mbũri atĩ ĩ thĩinĩ wa thoko ĩgũrwo kaci ta mbakĩ. No mũhaka mwanake amenye nĩ mũndũ oka rĩngĩ kũhikania nake me mĩaka 24, maikare ta mĩaka 65 marĩ oro hamwe, tondũ andũ mahikanagia mĩaka 65 plus marĩ oro hamwe mena hinya. Ũguo mũndũ ũyũ ti wa gũka gũthakwo nake, ona ũyũ mũki ti wa gũthaka na ũyũ, nĩ mũciĩ ũrakwo. Rĩu andũ matarĩ na kĩrĩra kĩu rĩ, nĩkĩo rĩu tũrenda kwaria ũhoro wa premarital counseling, na nĩ ngũgũkĩire na note cia table of content ya kuonania nĩ makinya marĩkũ mambĩrĩirie gũkinywo andũ magĩka premarital, makinya makinya marĩkũ ta 13 moke postmarital makinye mahikanie makorwo na makinya ta 25. There's a lot of information. Mũirĩtu ndagũkorwo akũra. Tũroiga premarital rĩ, premarital yũkaga makinya 13, tũkorwo twĩ nake 6 levels. Tũkĩaria introduction, where to begin. Rĩu nĩ mwanake kana nĩ erĩ? Marĩ erĩ, getting acquainted, building a biblical foundation, building a responsible relationship, building understanding, building communication skills. Tondũ communication nĩyo degree ya mbere ya andũ matanahikania, nĩgetha tondũ tugaga faulty communication ĩbreedaga tired marriage. Tired marriage ĩbreedaga psychological divorce. Psychological divorce is seeing a woman now and not the wife that I wanted. Na ingĩ me hau. Kĩhiko-inĩ rĩu ihiko nyingĩ ciĩ psychological divorce. Psychological divorce. Me kĩrĩa gĩtagwo autopilot. No gũthiĩ marathiĩ. No he kĩũria ũkwenda gũcokia tũtanaikĩria kĩa Oihũre kũrĩtie. Na marriage of convenience atĩ ndirenda gũtigana nĩguo ndigacambe, tondũ hihi ndĩ wa ngirũ, ndĩ wa council, ndĩ wa be, ndĩ wa kĩ, na ũrĩa ndĩraikara thĩinĩ wa society, koguo reke ndĩyũmĩrĩrie. Nĩ kwĩyũmĩrĩria. No harĩa ngwendaga gũcoka rĩ, nĩ kĩrĩa ũririe mbere, megwĩkwo atĩa? Nĩ magĩrĩirwo ona tondũ mokaga moigĩte nĩ twendanĩte na koguo tũtigũtigana. Already. No nĩ kĩũria atĩrĩrĩ, nĩ moĩ consequences cia gũkorwo magĩciara marĩ amwe. Koguo rĩ, hena gĩthomo magĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra gũ accommodate, nĩguo mamenye harĩa mahĩtĩirie, na mamenye o enyewe nĩo megwĩteithia na mateithie ciana iria megũciara. Tondũ hereditary traits nĩ ikũmathĩnia, tondũ nĩ amwe. Na koguo rĩ, Ĩyo nĩ inbreeding. With all due respect, it is inbreeding. Koguo rĩ, nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya consequences cia gũkorwo magĩciara ciana ina genes imwe nao. Na koguo nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrora ona countries kũrĩa cousins ihikanagia na mone offsprings iria ikoragwo kuo, nĩguo merute. Angĩkorwo matikwenda gwĩtĩkia nao enyewe, marothome na angĩ na metĩkĩre gũthoma na angĩ, because there are consequences. Koguo rĩ, andũ nĩ matige kuga atĩ tondũ nĩ witũ na nĩ twendanire rĩ, menyai na mũrie gĩthomo, tondũ gĩthomo nĩ kĩingĩ. The cells, the genes, the hereditary traits nĩ ikũmũthĩnia na ithĩnie ciana icio mũraciara in the guise of love, tondũ ĩyo ti love, it's lust. It's lust. Eros. Katũikĩrie. Ndamũhithia atĩrĩrĩ, no no rĩu andũ arĩa maciarĩte marĩ amwe rĩ, no mere mambe matigane, tondũ nĩ mamenya rĩ, no mere matigane rĩu macoke moke counseling mebange, mauge well mahĩtia twekire, no rĩu nĩ ũndũ ũguo iga tondũ kũrekwo nginya kwĩ mĩrimũ yũkaga genetically. Yũkaga rĩu makĩũra atĩ tondũ twamenya rĩ, reke tũgĩtigane, tũtigagĩkue maũndũ maya ma genes, tũcoke tũke kũrĩa atungatĩri ndagĩtarĩ tũthomithio ĩ, twambĩrĩrie mũtũrĩre ũngĩ hihi. No rĩngĩ nĩ gũtũcokeria. Katũikĩrie, katũikĩrie. Nĩ ndona wetereire gwĩcokia kĩũria kĩu. Na ciũria nĩ nyingĩ mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũyũ arauga mũrĩega rũcinĩ, ndamwĩra kuma Kayole, ndereti ĩyo yanyu nĩ njega mũno mũno. He handũ hathũkire, ta thikĩrĩria haha, he handũ hathũkire kũrekereria mũtumia agathũkũme. Mũtumia onaga wĩra wa nyũmba ndangĩhota, ona wa mũthuri ndangĩhota, ihiko igoka ithirĩte, nĩguo arauga. Ũyũ ũngĩ akauga, I never understand myself whether I'm depressed. I had a wife and a child, but later parted way after she got pregnant with another man. But she used to tell me ati akona fibroids. Kumbe ilikuwa ni ball. What do I do? I was a millionaire, but sasa I'm nothing. This whole world, in this whole world, kindly advise me. Akauga nĩ athiĩte gwake wakakutana na magĩcemania nginya na mũndũ ũyũ mwene mwana na huo msee, but nikapata roho yangu inachafuka. Koguo akauga e handũ ataramenya nĩ ha, ndoĩ kana nĩ depression kana nĩ kĩ, e handũ tu atarahota kũmenya harĩa arĩ. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ndũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga Kĩmũrĩ University. Rekei tũikĩrie. Thank you. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ, na nĩ tũracokia ngatho mũno inyuothe mũratũtũmĩra ciũria cianyu. Ũyũ akauga, "Hi Kimuri, my husband is being controlled by his mom and sister, and they have mistreated me for so long. I'm tired because we rely on what they decide for us." Atĩ mũndũrũme ũyũ ũrĩa nyina na cica ciake iriuga nĩguo kũrĩhanĩka. No he mũthuri wĩ haha ũrauga atĩrĩrĩ, "Ndĩ wa mĩaka mĩrongo 75, mũtumia nĩ akuire 2016, ndĩ mũtange nĩ ciana, ũrĩa mũnini e over 40, ndahikania makaingata." Oh dear. Akauga na niĩ nĩ na niĩ ona niĩ mwenyewe nĩ manyingatire mũciĩ na kũnjoera kahiũ, gũtirĩ kiugo matanjĩtaga, ndeithiai. Njamba ya wĩra. Kĩũria kĩrĩa tũkũrĩtie na no mũndũ tũcokeria rĩrĩ, Njenga, nĩ wĩharĩirie kũmenwo? Mũtungatĩri nĩ abatiĩ kũgũra certificate etwo bishop kana etwo kana etwo ndagĩtarĩ? Nĩ abatiĩ? Okay, nĩ tũgũcoka harĩ we nĩguo twĩre. Njenga aratuĩka ũrabatara 100,000 wĩna rĩo rũciũ ngakũ introduce Dr. Njenga. Kaba nyongerere ngũrwe. No ndĩna contact. Kaba nyongerere ngũrwe 100,000. Rĩu hwainĩ njĩtwo by December ngagwĩta kĩamũrano. Ndĩna matonyo matumĩtwo na curtain. Kĩũria kiuma kĩrĩkũ? Tũcoke hau. Kĩũria kiuma atĩrĩrĩ, kĩrĩa kiuma kĩa mũico kĩhana ta kĩa hathara. Andũ aya nĩ ma cousins kana nĩ andũ amwe nĩ moka gwaku ta ũrĩa ũnjĩraga mwanake gwĩciria nĩ mũirĩtu waku okire gwaku, no rĩu rĩ nĩ mamenya atĩrĩrĩ nĩ amwe, rĩu mũkũmatara kana ĩrĩu matarĩra haha mambe ma separate hihi kana kwagĩrĩire gwĩkwo atĩa? Nĩ kĩũria kĩega na nĩ kĩũria gĩthĩnagia andũ aingĩ, tondũ nĩ gũkinyire hau rĩ, tũgwĩka atĩa? Ũrĩa ũkwenda gũteithĩka rĩ, nĩ egũka gũcaria mũtarani, tũikare thĩ twambĩrĩrie gũcaria kĩhumo kĩa maũndũ maya. Ciana ici igĩkinya hau rĩ, mena kĩndũ maracaragia, na tugaga mũndũ wothe rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩmenya na ambie kuga. Counseling tũkĩambĩrĩria ambagĩrĩria we wĩmenye nĩguo ũhote wemenya ũhote gũteithia mũndũ ũcio ũngĩ. Tũtingĩmera matigane tondũ tũtiraga mũndũ ũrĩa egwĩka. When you do a thorough counseling, nĩ agũgũteithia we mwenyewe kwĩ understand thoroughly na kũmenya maũndũ marĩa magũthiũrũrũkĩirie na maũndũ marĩa makũ influence ũtue cira waku out of an you make an informed decision na wa explore maũndũ maku mothe na wa ma understand. Koguo acio megũka ti niĩ ngũmera matigane, no rĩu okorwo nĩ those issues cia counseling, tũkũrora offsprings ciao, maũndũ mao, mĩtugo yao, kĩrĩa gĩatũmire mangĩgakinya hau rĩ, enyewe nĩo magwo nĩ gũtua cira kana nĩ megũtigana kana matigũtigana. Tondũ no ndĩmere matigane, no tondũ ngoro ciao itituĩte rĩ, no merĩthiĩ macaranie rĩngĩ, tondũ harĩ kĩrĩa kĩramagucĩrĩria. Na koguo rĩ, harĩ mũtarani ũkwendwo maikare thĩ nao wambĩrĩrie kũmacaria kuma ũnini-inĩ wao. Na gĩkĩ nĩ gĩgũtũma ndehe kĩũria kĩrathĩnagia weekend ĩyo yothe, tondũ harĩ tũkĩrĩkia rĩ, harĩ mũirĩtu watuĩkire nĩ akomete na andũ the number na tũkĩmũthekerera na tũkiuga, but we need to go back and ask ourselves, twĩyũrie kĩũria kĩrikĩru mũno, mũirĩtu ũcio agĩgakinya hau rĩ, nĩkĩ acaragia? Nĩkĩ kĩramũ drive? What is the driving factor? Gwatuĩka nĩ arĩa aririkanaga. Na nĩ wega ona nĩ makorwo marĩ ũguo, no hena kĩanjo na tũmenye atĩrĩrĩ, airĩtu aingĩ na atumia aingĩ rĩ Background yao rĩ, formation yao nĩ relationship yao na maithe. Ithe wa mwana wa harĩ kairĩtu gake nĩwe ũformaga foundation ya ũrĩa mwana ũcio ekũrelate na the men later in his or her life. Na koguo rĩ, angĩkorwo era strong factor mũtũrĩre-inĩ wa mwana ũcio, mwana ũcio nĩ akoragwo e secure na ndarĩ na bata wa kairĩtu, ndarĩ na bata na gũthiĩ gũcaria na arũme angĩ. No angĩkorwo baba wao nĩ unstable na nĩ amumire parental love, mũirĩtu ũcio nĩ athiaga gũcaria arũme angĩ mamũ supply and with what they the gap kĩrĩa amissire relationship-inĩ yake na ithe. Maithe, mũmenyage you are a very strong factor mũtũrĩre-inĩ wa mũirĩtu, mwana waku wa mũirĩtu, and the life after that, tondũ relationship ĩrĩa mwakorwo nayo nĩwe mũheaga na idea mũtũrĩre ũikaraga ũhana atĩa, mũtumia aigagwo hana atĩa, mũirĩtu endagwo na njĩra ĩrĩkũ. Na mũirĩtu mũiganĩru ndegũthiĩ gũcaria love kũrĩ arũme. Koguo mũirĩtu ũcio nĩ tũkĩmũmenaga rĩ, ena kaũndũ aracaria kũrĩ andũ arĩa acaragia acio athiĩte nao. Na ningĩ airĩtu, kũrĩ mũndũ o abusagwo, because that's another fact, that is one factor, gũcaria love from men because ithe nĩ amũdeprivire. Koguo e mũnini nĩ hĩndĩ aracaria kĩrĩa agĩte within herself, na nĩkĩo aracaria kũrĩ people who, arũme outside that. Arĩa angĩ mebehaviaga in that way nĩ gũkorwo nĩ abusirwo sexually arĩ o mũnini, koguo mwĩrĩ wake ũkĩoriento atĩ ũngĩendwo rĩ, no ũheanire into sex. Na koguo rĩ, mũirĩtu ũcio rĩ, mũkũrĩre wake rĩ, oĩ gũtuĩka mũndũ nĩ kwĩheana without a level of self value, tondũ ndamĩũĩ, tondũ ũrĩa wagwo nĩ kũmũorient na muonie self value nĩ acio mamũabusire. Rĩu koguo ona aya marĩ hamwe na cousins ciao rĩ, was there an area of deprivation magĩkũra? Ũguo ugire tũtiratwara ciana cikamenye matatawe, tondũ rĩngĩ o nĩ mamenanire, na koguo rĩ, ciana ciakwa rĩ, itingĩthiĩ kwa my sister, matikũmenyana, kana rũrĩrĩ mũ clan itũ rĩ, ndĩcemanagia, tondũ nĩ kwagĩire a maitũ rĩ, nĩ mamenanĩte. Koguo tũgakũra in absentia ya kũmenya who do I belong to and na clan itũ nĩ ĩrĩkũ. Na koguo rĩrĩa mwacemania rĩ, nĩ magwo nĩ kũmenya nĩkĩ, what attracted me to that particular person, tondũ angĩkorwo mũrĩ a rũrĩrĩ rũmwe, harĩ maũndũ ma ũndũire wanyu ũratũma mũgucanie, na nĩ mo mwagĩrĩirwo nĩ kwamba kũ-investigate in counseling, the process from kĩambĩrĩria. We go back to childhood, and this is why it's an in-depth study ya mũndũ we mwenyewe kwi understand. Na tugaga twĩ psychologist, the beginner of psychology was is a gentleman by the name of Sigmund Freud. Atwĩraga we can go back to our childhood days, even when the child is conceived in the mother's stomach and the mother rejects that child. Mwana ũcio nĩ amenyaga Enda. Nĩ mũrege. Enda, nĩ mũrege nĩ nyina. Na koguo rĩ, there are ways in which one can be able ateithio gũcoka nginyagia hau, ahote gwĩthuthuria, emenye nĩkĩ mũciĩ-inĩ wao ũkoragwo hana, na nĩkĩ kĩramũtũmire ende cousin yake na ndende mũndũ ũngĩ. Koguo it is a journey, it's a process, it's not a one day thing. Nĩ ũhoro ũkũmatura mamenye nĩ gũkorwo wĩna ruo rũingĩ mũno, tondũ nĩ mekwambia kwĩyona na meyone njaga yao, mone ũnyihu wa aciari ao, na mone maũndũ marĩa mamatindĩkĩte to that point. No decision ya kana nĩ megũtigana, decision kana ya ũrĩa mekwendera ciana ciao ĩgakorwo ĩ yao finally. Reke gũcokio hanini, Beatrice, tondũ ndaigua rĩu ũhoro ũtawarika mũno. Koguo wauga mwana enda ya nyina angĩregwo, ĩ nyina amũ reject, it was an unwanted pregnancy, nyina ndarenda mwana ũyũ, nĩ kũmaanisha mwana ũyũ egũkũra na baggages ici? Yes. Koguo baggages cia mũndũ ũrĩa egũcirehe kũrĩ niĩ rĩrĩ tũrahikania? Ĩĩ, enacio. Rĩrĩa mũkwĩra na rĩrĩa mũgũ cancel, tondũ mũkĩna ciana ihikanĩtie na ingĩ hikĩte, rĩrĩa mũgũ cancel ciana ici, mũkwaria nacio rĩ, kĩhumo kĩa background ya mũndũ ũrĩa ũngĩ gĩũkagĩra ha? Na nginya rĩrĩa mũgwĩka counseling, tondũ ndaigua rĩu ũhoro ũtararika mũno atĩ to we mũkũrĩre waku nginya harĩa umĩte nĩ hegũka nyingĩ harehe gĩthĩna kĩhiko-inĩ gitũ. Nĩ gĩkũrehe, tondũ ndĩna baggage. Nĩ ũkũririkana ndagĩtarĩ last week akiuga andũ makoragwo marĩ atandatũ kĩhiko-inĩ: harĩ niĩ, harĩ mami witũ, harĩ baba witũ. Mũthuri wakwa okire harĩ ewe na mami wao na baba wao. Ithuothe tũkoragwo Inyuĩ atandatũ mwĩ handũ. Ithuothe tũtandatũ tũkoragwo kĩhiko-inĩ kĩu. Na nĩkĩo rĩu kĩambĩrĩria kĩa premarital counseling rĩ, nĩ separation ya andũ aya erĩ rĩ, mambe mehere. We ũthengie mami wao na mami wanyu na baba wanyu, na niĩ thengie baba witũ na mami witũ, tũkorwo tũrĩ ithuerĩ. Niĩ nyambe ndĩthuthurie, ndĩmenye na menye maũndũ marĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩthingata na maũndũ marĩa manjakĩte maũru makwa, ndĩmamenye, my emotions, my psychological thinking, nĩguo ngorwo ndĩ mũndũ stable, nĩguo hote kũrekania na aciari. Na rĩu rĩ, moigire ũhoro wa karũrigi gaka aciari makoragwo nako, nĩ tondũ matirĩ marahota kũrekania na mwana wao, na mwana wao ndarĩ arahota kũrekania nao. Koguo decisions iria ciothe iremekagwo rĩ, ibesagwo on what did I see when I was growing up. Issues cia mbara rĩ, cirizovagwo tondũ gwitũ rĩ, niĩ ndakorire nĩ kũrũo kũrũagwo, mami ahĩtia rĩ, agũthagwo rũhĩ, koguo ndĩ mũndũrũme rĩ, ngagũtha na rũhĩ. Niĩ ndĩ mũtumia rĩ, ngamenya mũndũ ahũrwo rũhĩ rĩ, no gũkira nĩ gũkirĩrĩria kiragĩrĩria, tondũ nĩguo ndonire. So that background nĩ ĩbomaga mũndũ, na nĩkĩo mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũthuthuria maũndũ macio mothe, ũkorwo wĩ stable. No rĩu kĩrĩa kĩho rĩ, nĩ gũkorwo realization nĩ atĩ we don't, tũtithiaga counseling na tũtiendaga, na ona maũndũ macio rĩ, wahota gũthiĩ step ya mbere, ya kerĩ, andũ maigue nĩ warikĩra mũno, makũrĩre. Ehere. Ndagũcoka rĩngĩ. Matigũcoka rĩngĩ, tondũ matikwenda gũthikũria maũndũ macio megũtũma maigue ta matuĩka uncomfortable. Na rĩu kwaga gũkorwo me uncomfortable rĩ, nĩkuo gũgũtũma marĩthiĩ later in life marealize nĩ mahĩtirie. No njuge atĩrĩrĩ, counseling nĩ hĩndĩ ĩrokire, no tondũ ihiko cia mami na baba na acio angĩ nĩ ciatũraga rĩ, mĩthingi ĩyo rĩ yarĩ ĩrĩkũ, nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũcokererwo, tondũ twaga ku embrace counseling rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩcokaga nyũmba na aciari aitũ magatũhe kĩrĩra kĩao kĩa kĩrĩa gĩatũmaga kĩhiko kĩao gĩtũre. Ĩĩ. Koguo ndagĩtarĩ, ũrĩa ndĩrarera ihĩĩ ciakwa nĩ direct ũrĩa makahana o na family ciao na atumia ao. Yes, oguo Beatrice aroiga, agĩtũkanagia kũmwĩta ndagĩtarĩ, na tondũ ndĩkĩrĩ ndagĩtarĩ wa gatene rĩ, mũndũ atuĩkaga ndagĩtarĩ atonya kĩrathi. Rĩu nĩ graduation ĩtwekĩte, Mwathani arogocwo. Koguo rĩu nĩ watũhe Ĩĩ, nĩ tũramũhe kĩrĩa rũthani. Green light tũmwĩte ndagĩtarĩ. Ĩĩ. Sawa. Now, Dr. twĩrane Beatrice. atĩrĩrĩ, at conception, mwana mũtumia agĩa nda, formation ya kana, the first 2 years, mũtumia agĩa nda mĩeri ĩyo 9, that is a total person. Nĩ mũndũ biũ. Nĩ mũndũ biũ wĩ nda, nĩ kũ accommodate accommodatetwo kũu in that world, nĩgetha akorwo nĩ akinyia age ya kuma aseparatwo rũrĩra rũu na nyina. Kuma mũthenya ũcio oima nda na mĩaka 2, nĩguo ahũthagĩra five common sense 100%. Na mwana ũcio, ndĩnjĩra ĩ na mwana ũcio nĩ atĩ nĩ arĩ na kĩigo kĩa mĩaka 16 ya kĩrĩa gĩothe ekuona na aigue. Mĩeri 9, a total person nĩoka into this world, akorwo na five common sense 100%, ũrĩa wothe ũramuonia, gestures na kĩ, na ũrĩa ũriuga na ũrĩa arĩigua arĩa mokire kũmũcũgia, ekũiga mĩaka 16. Na nĩkĩo rĩu thĩna wa mĩciĩ yothe nĩ wa ciana cia mĩaka 16, wamenyeire ũkũ, warutirwo nũ, na ciugo iria ũkũmwĩta added to mathĩna marĩa wamũreheire. Rĩu mwana ũcio, eh? Sorry, human growth and development. Human growth and development. Teke tutanoka gũkũ tũrĩ moni ũrĩa gũtagĩrĩire na TV na na social media na kĩrĩ, 9 months nĩ kanyitaga ũndũ, nĩ kaiguaga conversation. Is a total Nĩ person. nĩ kamenyaga environment gũkũ nĩ kũndũ violent. Is a total gũkũ person. ndirendwo. Na nĩ keigagĩra mũthitho. Ona rĩu mweri ũrĩa Nyina wao amenya nĩ agĩire nda, nawe werwo wang'athia. Ndang'otha. Wang'otha nĩ kwanjia rũgendo rwa mwana ũcio kũmenya ithe ndaramwenda. Ka mweri ũmwe na nĩ kwanjia rũgendo rwa kũmenya nyina ndaramwenda, agagĩũka ahikĩre mũndũ ena rũthũro rĩu. Ũcoke ũrore mwana agĩkinyia mĩaka 9 na nĩ computer literate, akoragwo ena 10,340 negative codings nĩ ũndũ wa gũkorwo exposed to these gadgets. Nĩ mwaganu gũkĩra oĩ waganu gũkĩra ena iũndũ cigũkĩrĩte, tondũ rĩu nĩ digital ĩyo tũrakĩmĩta. Maũndũ marĩa amenyete negative codings nĩ 10,340. Mwana ũcio iũndũ iria ena cio negative. Waria ũhoro wa 9 years. 8 to 9 years mũndũ kana ga 6 kena codings icio, kena maũndũ ma computer. Now mwana ũcio angĩrakara egũkorwo ena 1,300 chemical imbalances, nĩ egũtharũka wone tangĩcina nginya nyũmba nĩ ũndũ wa codings icio. Na nĩkĩo kĩndũ kĩgwĩtwo Deuteronomy 28 verse 41, I think, yugaga nĩ mũgaciara ciana cia ihĩĩ na cia irĩtu, but you will not enjoy them, they will be taken captives. Nĩ ũndũ mwacirerire atĩa na kababa na mamu na ti mwana wĩ nake. Maandĩko magakiuga atĩ you will have sons and daughters, you will not keep them. Version ingĩ ciuga you will not enjoy them, already they will be captives. Na nĩ 9 years. No teke ngweherie 9 years gũcokia na gũkũ, a very controversial statement. Yeah. Soul ties ũrĩa mũgĩaga mũtumia ũyũ ũrĩoha mwana rĩ, kwa mũhiano ta kairĩtu kau koragia Beatrice akomete Njenga na arũme 50 rĩ, arũme aya akomete nao kwĩ kĩndũ matigaga kũrĩ mũtumia ũyũ. Mũndũrũme ũyũ nake wakoma na arũme mũhari rĩ, e roho arehaga harĩ mwana ũyũ ũrĩciarwo. Hihi acio tũgũtaragĩrwo atandatũ rĩu makorwo nĩ aya othe na kũrĩa moimĩte, akorwo e mũna kĩgĩgĩ. Maandĩko mekuga atĩrĩrĩ, 1 Corinthians 3 verse 16 na 6 verse 16 and verse 19 to 20, kaĩ inyuĩ mũtoĩ mĩĩrĩ yanyu nĩ hekarũ ya Ngai, na atĩ roho wa Ngai aikaraga thĩinĩ wanyu, na mũndũ ũrĩa ũkonũha hekarũ ya Ngai, niĩ Ngai nani nĩngamũnũha. Kaĩ inyuĩ mũtoĩ ti inyuĩ ene inyuĩ nĩ kũgũrwo mũgũrĩtwo? Kaĩ inyuĩ mũtoĩ mũndũ ũkoma na mũka wa maraya matuĩkaga mwĩrĩ ũmwe? Kaĩ inyuĩ mũtoĩ, kaĩ inyuĩ mũtoĩ na inyuĩ nĩ kũgũrwo mwagũrirwo nĩ Mwathani nĩgetha mũtuĩke mwĩrĩ ũmwe? Malachi 2 13 to 16 ĩkoiga atĩrĩrĩ, verse 15, ithe Ngai ndatanyaga mũkorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe in flesh and spirit. Mũndũ wothe ũkomagwo nake nĩ ũndũ wa sperms, those kĩu atigwo nakĩo nĩkĩo gĩthũkagia. Nĩ roho, is a spirit, tondũ nĩcio akĩrĩ cio that hovering iconceivaga is a spirit. Ona mũciĩ wothe ũthũkaga any consummation. Ona mũciĩ wothe ũthũkaga either mũtumia nĩ athiĩte nja na mũndũ kana mũthuri, ona andũ erĩ. Na nĩkĩo maandĩko mekuga haha Beatrice aroiga atĩ mũkaga araririkana nĩ twaririe ũhoro wa andũ atandatũ, tondũ maandĩko maroiga and the two shall become one. Na nĩ twaririe haha to become one is to share the thinking, the feelings, the fears, the failures and success. Rĩu andũ nĩ maremagwo nĩ kũ become one nĩ ũndũ nĩ haraga bond ya oneness, nĩ ũrĩa ũtukanĩtie ũyũ na ũyũ na ũyũ. You are not able to think right. Yokorwo hikĩtie atumia atatũ kana ana ũrĩa kwagĩrĩire. Toguo maũndũ macio ũrĩa kwagĩrĩire no gũtukana. Atĩrĩ, it was wrong from the beginning. Maandĩko no ngũrutĩra moigĩte atĩrĩrĩ, Musa etĩkĩririe andũ magĩe atumia erĩ tondũ wa ũmũ wa ngoro ciao, na no ngũrutĩre Genesis ikiuga atĩrĩ matiarĩ na understanding fully ya ũrĩa Ngai endaga, no ta Ngai ombĩire mũndũrũme ũmwe mũtumia ũmwe. Acio mena atatũ mate mamate ka matige ũmwe. Tũtikuga ithuĩ thĩinĩ wa counseling tũtiĩraga mũndũ ũrĩa gwĩka, na nĩyo ĩtagwo guidance and counseling. Tũgũkũhe ũhoro ũthiĩ ũgeke ũrĩa ũkwenda with information. Njenga ndiũĩ kana nĩtũgũikĩria. Katũikĩrie tondũ wa rĩrĩ ũhoro nĩ ũrikire. No ũreke hithie Beatrice. Only 57% of Kenyan adults are married. Ĩyo nĩ survey ya 2023. Gwatuĩka atĩ gĩcunjĩ kĩndũ Njenga ta 22% marĩ o gũkũ tu. Humu humu. Marĩ o gũkũ tu. Wanarandaranda mitaani. Rĩu rĩ nake kwĩna angĩ matetĩkĩtie kĩko, matiĩtĩkĩtie, they are not there. Nĩ statistics. Na ũngĩũka atĩ ta Gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ ũgũkora maybe over 60% matirĩ thĩinĩ wa kĩhiko. Rĩu rĩ Gĩkũyũ-inĩ gũkũ ndũgacoka ũgakora conflict gatagatĩ-inĩ ka tũkũgera njĩra ya ũndũire kana tũkũgera njĩra ya kĩrĩkanĩro kĩa bishop. Rĩu Agĩkũyũ meha ũkĩrora hihi andũ arĩa maroka thĩinĩ wa counseling gwaku rĩ, nĩ ũrarora maũndũ maya tarĩ societal kĩu nĩ gũkũhithia twakũhithia. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ through nĩ nyingĩ mũno, ona tũtirĩ tũrahutia even a scratch ya premarital counseling, ona tũtirĩ tũraingĩra ho. Nĩ ndĩrona andũ haha makĩũria mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũhika ena mĩaka ĩigana. Ũyũ akauga, good morning, I got married at 24, I was a virgin. I've been in this marriage for the last 15 years. I feel cheated. I wish I had experienced more before I got into marriage. Ndarauga nĩkĩ? Ũngĩ akauga, hi Kĩmũrĩ, tũtũire na mũthuri wakwa over 35 years. Nĩ niĩ thomithĩtie ciana na nĩ aregire kũnjenjeria my ID, nĩguo arauga. Nimejaribu mpaka nimenunua plot na nimejenga a decent home, mpaka gari nimenunua. Yeye ni kujoyride tu, but very lazy. Ni kada lazy muno. Is this marriage or misuse? Ndĩraigua anogetie muno. Please advise. Nona rĩu harĩa tugire andũ aingĩ ihiko nyingĩ ciĩkĩ ciĩ autopilot. Mwĩkuo no nĩ mwatiganire tene mũno. No mũingĩraga mũciĩ ũmwe, mũkamaga ũrĩrĩ ũmwe, no mwatiganire tene mũno. Nĩ nyingĩ na he ũngĩ haha watũma njigue tha mũno nĩ ũndũ wa ciana ciake. Arauga ndarumire ciana ciakwa itikanone ciana ciao. Oh dear. Ona itikananjiare tondũ mũtumia nĩ aregire ngona ciana icio ciakwa, ona ndingĩenda ihike kana ihikanie. Rĩu ndiũĩ kana nĩ mũndũ kana nĩ nyamũ, reke itũikĩrie. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. SMS nĩ nyingĩ mũno mũno mũno. Ũyũ arauga, hi Kiburi, mimi nilioleka kwa bwana yangu kama hatujuani, nikawa na mimba, niliogopa kuzalia home. Sasa mtoto ako na miaka 3 na bado huyu mwanaume simpendi, na nasikia nitoke huku nirudi nyumbani ama nijirentie hao nikae kivyangu, lakini wazazi wanakataa, wanasema nikae huko, ni mimi nilijiletea. What should I do? I have a relationship with a guy who is younger than me. I really love him. Ni vizuri kuwa na relationship kama hii. Ũcio ũngĩ nake nĩ ũrĩa ũkũrĩtie kĩũria kauga ahikire na miaka 24. Psychologically no twende kũmenya mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũhika na miaka kũhika na kũhikania na miaka igana. Ũyũ ahikire na miaka 24. I was a virgin. We have been in this marriage for 15 years, but I feel cheated. Relationship yake rĩ, nĩkĩ kĩratũma aigue nĩ ahenetio? Tondũ we nĩ aigĩte wega na akarũgama ta mũtumia kana mũirĩtu gathirange. Rĩu kĩũria nĩ atĩ ahikĩire mwanake wahanaga atĩa, Na amũigĩte atĩa, tondũ nĩho dissatisfaction yake yumĩte. Tugaga mũirĩtu akĩhiki kuma mĩaka 20 20 gũthiĩ na mbere, 22, 25 rĩ, hau nĩ age njega ya kũhikĩra, tondũ mũndũ ũcio rĩ, psychologically nĩ stable. No- 24, 25. Yes, nĩ ekũhota kũrora maũndũ na ngĩ okorwo nĩ gĩthomo rĩ, nĩ apasuĩte gĩthomo, rĩngĩ nĩ andĩkĩtwo, koguo nĩ mũndũ mature emotionally, psychologically, no ahote gwĩciria through maũndũ. No ciana cia kũhika from 17, 16, 18 matarĩ marakinya 22 rĩ, they are immature. Cortex Yes. ndĩrahingũka. Nginyagia meciria, brain wise, ndĩrĩ ĩrahota ku accommodate maũndũ maingĩ, na koguo rĩ, challenges iria angĩkorwo akĩface at that particular time ya age ĩyo rĩ, nĩ imũhĩngĩcaga. But from 21, 25 ũguo, 24, 25, it's a good age ya kũhika. No kũhika. No ahikio. Ahikĩra ũ? Ũyũ nake akũhikĩra ũ? Kũhikĩra mũthuri ta bishop? Ekũhikĩra ũ? That's a big question, tondũ no gũkorwo gũkĩrĩ mũthuri. Last time nĩ twaugire mũthuri, age sometimes may not be the issue according to the Bible. No ũrahikĩra mũndũ wĩyũĩ, nĩ mũndũ secure in himself, tondũ sense of insecurity rĩ, yambagĩrĩria ona mwanake we mwenyewe, kana nĩ eyũĩ, nĩoĩ kĩrĩa arenda thĩinĩ wa kĩhiko gĩake, na mĩaka yake na experiences ciake ihana atĩa, nĩ kũgeria arageria, kana nĩ tondũ nĩ societal, a societal requirement, nĩ ekũhikania tondũ society nĩ ĩrenda ahikanie, no ndarahikania tondũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhikania, nĩ tondũ nĩ arainũka mũciĩ o mũthenya, mami wao akamwĩra ngũkua itetĩtwo cũcũ, koguo rĩ, arĩthiĩ acarie ũrĩa arĩcaria arehe. No matindirĩte na issues iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cindirĩtwo nacio. Na mwanake ũcio nake rĩ, ena struggle ciake, relationship ii rĩngĩ yake na mami wao is not stable, tondũ ũngĩona anake aingĩ marathĩnia atumia ao, with all due respect, coka back ũcarie relationship, ũrore relationship yake na mami wao. There is a huge gap or there is a problem in that relationship. Ya nyina kwaga kũmũrekia? Ehe, we na nyina harĩ kaũndũ mekanire. Mwanake kana ona mũirĩtu? Nyina. When we are growing, ciana igĩkũra rĩ, mwana wa kairĩtu rĩ, athiaga mwena wa ithe. Wa ithe. Mwana wa mwanake rĩ, athiaga mwena wa nyina. Na nyina angĩremwo nĩ gũsupport ciana ciake cianake rĩ, na arege kũma defend ona rĩrĩa maraharacwo nĩ ithe wao rĩ, with all due respect, tondũ nĩ maharacagwo rĩ, ciana icio nĩ cinyiraga kĩhiko. Nyina. Oh. Unconsciously, but it comes out consciously relationship-inĩ ciao na atumia ao. Koguo na rĩngĩ nyina wao angĩremwo nĩ kwĩgitĩra we mwenyewe, rĩngĩ harassment ciao cia ithe rĩ, mokaga kũgeria kũ do the same kũrĩ atumia ao, tondũ nĩ monire mami wao nĩ akirĩrĩirie, koguo rĩ, magatuĩka No mathiĩ abusive. atĩ kĩhiko kĩbatiĩ gũkorwo kĩhana ũguo Ĩni. ũrĩa kĩhana gũkũ. Ũrĩa monire kwao kũhana rĩ, nĩguo mekũgeria kũ perpetuate that, tondũ nĩ mathomire from the best. Ithe nĩwe the best, na nyina rĩ, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmonia mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ kũharacwo in this way, kana mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo gĩkĩ. Nyina nĩ gũkirĩrĩria kirĩ, agũthagwo rũhĩ rũrũ agakirĩrĩria, akagũthwo rũrũ rũngĩ agakirĩrĩria, koguo akĩmonia mbara rĩ, nĩ njega harĩ mũtumia. Koguo mũtumia, mũndũrũme ũcio agakũra oĩ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Na koguo rĩ, atumia relationship yao na ciana ciao cianake nĩ mateithagia either gũkorwo mena mĩciĩ stable kana mĩciĩ ĩkũharagana. Teke ngũrie hau atĩrĩrĩ, dysfunctional families ĩrora maita maingĩ ĩgakorwo ciana itinarerwo wega, ĩĩ, toguo ũrauga nĩ arahũrwo, it's a functional family, no rĩu kwĩna ĩrĩa nĩ dysfunctional. Rĩu ĩrĩ dysfunctional family nayo rĩ, ciana ici nacio rĩ, nĩ igũkua maũndũ maya kũrĩ kĩhiko? Mothe. Yeah. Ikuaga mothe, nĩ baggage, na ngwĩciria tũgũka mũthenya ũmwe to break down what does a dysfunctional family mean, what are the senses of dysfunctionality andũ magĩrĩirwo nĩ kũrora, tondũ icio tũngĩci break down nĩ igũteithia andũ merore na memenye, tondũ families gũtugaga gũtirĩ family ta dysfunctional in one way or another, but there are those which are just too much, igatũma mwana ũcio age sense of belonging na sense of kũiga mũciĩ wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo dysfunctionality, koguo kũmĩrora in a deeper way na tũrore functionality nĩguo mũndũ ahote Only kwĩrora. 57% nĩo married rĩ, Yes. 22% ũgakora they have separated, divorce rate ciĩho rĩ, no ĩkorwo ĩrĩ dysfunctional no still mwe married? Ĩĩ. Nĩ ingĩ mũno na nĩ ũmĩgwetire, arĩa maraingĩrania nyũmba no gũtirĩ anything they have in common, na ndagĩtarĩ nĩ aigire. Koguo ti ti soulmate. Mena stalemate, no to the society maroneka ta mena mũciĩ, no in reality gũtirĩ. No ciana iria i mũciĩ ũcio rĩ, nĩ irona na nĩ irathoma atĩ haha hatirĩ mũciĩ. Haha hatirĩ mababa na mami rĩ, matirĩ ndũgũ, matirĩ ũndũ maragia. If anything, tũĩo mbara, na koguo rĩ, tũikaraga gũkũ tondũ tũkĩrĩ ciana cia mũciĩ ũyũ, no mũhaka tũikare gũkũ, no gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkoragwo wĩkuo mwega. Ya arĩa ma separate nao. Tugaga atĩrĩrĩ, and with all due respect, sometimes harĩ level ya mbara ĩkoragwo ĩkuo, a level of violence ĩngĩtũma tuge kaba mũndũ eikarie. Mweherano rĩu. Mweheranwo, tondũ ciana icio, they are better off without that chaotic environment. Environment. Nĩ toxicity. Nĩ toxic, na ciana icio ti gũteithĩka irateithĩka. If anything, nĩ gũtuĩka maratuĩka arũrũ na gũtuĩka bitter with life. Koguo matirĩ hĩndĩ mangĩkorwo makĩona what is the positive element of a marriage or a relationship. Koguo rĩ, when the fighting is too much, cover separation, tondũ ciana icio nĩ igũteithĩka ikĩona struggle ya nyina kana struggle ya ithe e wiki, handũ ha rĩrĩa me hamwe. No, but they are together for the sake of society, no enyewe matiganire tene, na kĩrĩa matũragia nĩ irumi na kũherithania. Ũyũ arauga arĩpirwo nĩ brother ya ithe, akauga ona ndiendaga kuona arũme hakuhĩ naniĩ. Nĩ tondũ nĩ trauma. Nĩ trauma, yeah. Atũraga na trauma na Nĩbatiĩ gũthondekwo trauma ĩyo. Yes. Ĩĩ, nĩ ekwenda a lot of Kuna counseling. Ta njĩra, please, maya mangĩ makĩra nĩ tũkarĩrĩria maya mangĩ ma premarital counseling, nĩ tũkarĩrĩria. No ta njĩra ĩ atĩrĩrĩ, baggages, tondũ ndĩrahikia mũndũ wĩna baggage. Nawe wĩna yaku. Niĩ na niĩ ndoka na baggage ciakwa, and I'm looking at it from ithuĩ tũkũrĩte na single parent. They are very proud ngiuga njĩtagwo Njenga wa Mbui na ndigwagwaga ona hanini. I'm a product of a very strong woman. No, still again, no ndiũka na baggage ciakwa. Ona maitũ wa Mbui, as strong as she is, no ndiũka na baggage ciakwa. Aya ũngĩ nake ũkũrĩte na parents erĩ, arĩ ona trauma ciake. Tũkũdeal atĩa na baggage? Tũgĩgoka tondũ haha nĩho tũkũingĩra rĩu premarital counseling, baggages ici tũgwĩka atĩa? Niĩ ndoka ndĩ mũtũngi kĩnuthu, nake oke mũtũngi gĩthiri kuota. Gĩtagwo gĩtingia. Ithuothe no kũbũca tũrabũca haha. Tũgwĩka atĩa, bishofu? Ah, ũndũ ũrĩa tũngĩka rĩ, mathĩna mothe ma humanity, origin yamo nĩ disobedience to God and his word. In bracket, no tuge mathĩna marĩa tũkoragwo namo marehagwo nĩ sin. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa temperaments, temperaments twaragia ũhoro wa human nature minus Christ, ũrĩa mũndũ ahana, ũrĩa aciarirwo na baggage icio. Na nĩkĩo tũkiugaga atĩrĩrĩ, there are four temperaments, na nĩ mũciũĩ: sanguine, phlegmatic, choleric, na tondũ nĩ tũciũĩ rĩ, na melancholy. Now no ũkorwo wĩna four. There are four. You can have two or three of the four, but you cannot have four or one. Icio nĩcio baggage, na ciĩ strength yacio na weakness. O mũndũ akamba akamenya what is your strength, what is your weakness, nĩgetha mahikania rĩ, macomplementane. Nĩ mabatiĩ gũtheranĩra. Ĩ, gũtheranĩra ĩ nĩ atĩ gũtikĩrĩ ho. Atĩ tondũ nĩ ndoka tutanaingĩrania niĩ hana ũũ. Rĩu nĩkĩo haha nĩho rĩu premarital counseling yũkaga, na nĩtũigire, nĩtwagwetire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tũkoria kĩũria kĩa mbere, wendeire ũyũ kĩ? No ũkiuga premarital rĩ, already they've decided, ĩtiguo? Matanakinya gũka kũrĩ we rĩ, nĩ mabatiĩ gũtheranĩra gatagatĩ-inĩ kao, mone kana aya nĩ a ngoro ĩmwe. Nĩ twĩkaga premarital, ũkaigua mũndũ nĩ a resign. Auga nĩ ahota. Akaigua rĩu nĩ we tũtikahotana. Tondũ ĩngĩkwo, you see now, andũ arĩa aingĩ twĩkaga premarital ta niĩ rĩu lineage yakwa nĩ andũ me kanitha-inĩ. Na 2 Corinthians chapter 5 verse 16 yugaga kuma rĩu tũticoka gũtarania ũhoro wa mũndũ na njĩra ya ũmwĩrĩ, ona akorwo nginya wa Kristo nĩ twamũtaranagia na njĩra ya ũmwĩrĩ, rĩu nĩ tũtigĩte gwĩka ũguo. Tũtiracokire. Ĩĩ, verse 17 ĩkoiga atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo rĩ, nĩ atuĩkĩte mũndũ ũngĩ mwerũ. Maũndũ ma tene nĩ mathirĩte, nĩ atĩrĩ nĩ matuĩkĩte mangĩ merũ. Rĩu counseling ya mũndũ ũretĩkĩra kũrutĩrwo wĩra nĩ kiugo rĩ, mũndũ ũcio nĩ ahotaga kũingĩra narua than mũndũ ona ũra resist uge wa Ngai. Tondũ mũndũ ũra resist uge wa Ngai rĩ, rĩu nĩ atuĩka Adam, nĩ oka na Adamic nature. Tondũ Adamu arerwo rĩai kĩrĩa gĩothe kĩ gũkũ, no agekwo a moral test, akerwo no mũtikarĩe itunda rĩa mũtĩ ũyũ, na akerwo consequences, the moment you eat you will surely die. Hagoka mũgambo ũngĩ ũkamwĩra you will not surely die. Story ĩyo nĩ ũkĩmĩũĩ. Rĩu disobedience na mehia marĩa manene tigahunjia magĩtuĩka quacks, mahotaga kũ-mention mehia merĩ matatũ na matingĩhota kũ-exhaust. Rĩhia rĩrĩa inene rĩa humanity nĩ disobedience to God and his word. Na tondũ mũciari wa mũndũ nowe Ngai ũngĩ wa kerĩ rĩ, ona mwana kũ-disobey ithe na kĩrĩra kĩrĩa kĩheanagwo rĩ, that is a great sin. Nĩkĩo arĩũka tũrehere maũndũ. So mũirĩtu oka rĩ, the first thing nĩ twambe tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ waũ na background. Oka Na rĩu kanitha-inĩ. mwanake. No nginya kwae mũhonoko. To nginya Kana akorwo mwanake kwae mũhonoku. mũhonoko. Ona to nginya akorwo mũhonoku, tũtirakĩenda kũmenya nĩgetha tũmenye baggage ĩno, nĩgetha tũmenye tũkũmũcote atĩa kĩmandĩko, nĩgetha amenye nĩ egũtigana na maya na atigane na maya nĩ ũndũ wa levels iria ciĩtagwo acceptability, to tũrorete hau ũhiki-inĩ, acceptability, adjustability, adaptability, flexibility, compatibility. Tondũ hena level, tondũ nĩ twa accept na rĩ, nĩ twetĩkĩra rĩu kũ adjust. Kũ adjust na kuga atĩa? Kũ adjust tũgũkiuga atĩrĩrĩ, ndirakĩrĩ single na ngoka tũtuĩke tũkorwo na mũndũ, ndiragĩkomaga ndĩ wiki, nĩ tũrĩkomaga na mũndũ, no korwo ndeaga mĩrĩngĩti Diana nake ũyũ Kamau, Diana Kamau nĩ ngũmũte. Nĩ ngũmũte, na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ ta tũngĩnyitithania ũhiki, mũndũ oigaga atĩrĩ, nitawaacha wale wote wengine kwa sababu yako. Ndũĩ o matino iga nĩ mandiga. A soul ties. Ona nĩ kũgĩa na soul ties atĩ manyitane ũguo na ngoro mũno ĩ, no nĩũĩ rĩu nĩ kũrĩ na cardinal truth atĩrĩrĩ, woka kũrĩ ũyũ na rĩu woka kũrĩ ũyũ rĩ, nĩ wa accept na nĩwe wa accept ũtaringĩrĩirio rĩ, ndũkĩrĩ na makinya tũgwĩkuonia ma premarital, ma acceptability, adjustability, adaptability, flexibility. Rĩu kũu kwa flexibility nĩ kũrĩa ũgũtigana na ũũ na niĩ ndigane na ũũ, tũtuĩke flexible, tũthondeke mũciĩ ũyũ ũmwe. Ĩkorwo kanitha-inĩ nĩ kũhũmio nĩ thĩ. Ah. Tũkoiga inyuĩ mũtirana na andũ arĩa me kanitha-inĩ. Ĩ. No ahũma biũ. Ahũma oka. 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 Arutirie e ngiri. Rĩu aya nĩ mathiri. Rĩu nĩ ga 50 gakũrũ. Rĩu oka rĩ. Ona rĩu rĩũrĩro rĩakwa nĩ kani. Akora nawe rĩ, Bishofu, he mwanake ũkũigĩte wega mũno. Mwanake anjirie yuthi. Rĩu nĩwe wĩ harĩa, praise and worship. Kana nĩwe Asha, kana nĩwe protocol team. Mwanake we ũrerete ũkarera wega. No nake mũirĩtu wĩ harĩa rĩ, oka ĩ. Oka ĩ. Arĩkanirie na thikara. Oka ehere ĩrĩa ya ihoro. Maandĩko namo moigaga atĩrĩrĩ, maandĩko kuma rĩu ha ũhoro wa waganu rĩu wahonoka, ũikarage ũhana ta mwana, na ha ũhoro wa ũru ũikarage ũhana ta kĩrimũ. Rĩu ona angĩkorwo nĩ mũmaraya woima mbaa na mawaganu make, oka nyũmba-inĩ ya Ngai atuĩka kiumbe kipya, maũndũ marĩa ekũrutwo ma spirituality. Nĩ mũkũmũthambia. Hena wĩra mũnene mũno tondũ Galatians 5 verse 16 yugaga ũũ, for all of us to understand: thiagai mũtongoretio nĩ roho na mũtigeka maũndũ marĩa mendagwo nĩ mwĩrĩ. 17 ĩkoiga tondũ mwĩrĩ nĩ wendaga maũndũ matendagwo nĩ roho, na roho akenda maũndũ matendagwo nĩ mwĩrĩ, macio merĩ makahĩtania. 18 ĩkoiga na nĩkĩo mũtahotaga gwĩka ũrĩa mũrenda, no nginya ũtue itua rĩa gũikara ndĩ kano kana ndĩ spiritual. 19 ĩkoiga wakorwo nĩ ũrerigithia rĩ, ũgakĩrwo nĩ 19 maũndũ marĩa mekagwo nĩ mwĩrĩ, mendagwo nĩ mwĩrĩ, nĩ moĩkaine oro wega, makandĩkwo maũndũ 16 na hakanjia na ũmaraya. You cannot avoid it. No mũndũ ta ũyũ rĩ, no ũkorirwo wĩ thĩinĩ wa roho. Mũndũ ũyũ ũnogetio nĩ thĩ ndangĩbatiĩ gũcemania na ũngĩ ũnogetio nĩ thĩ. Tũkĩrĩkia. Ndũrona hau no ta kũrĩa kwa Labani. Ndũkũririkana ũrĩa kwa Labani? Ĩĩ, oka nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, waganu ũyũ wothe wathera kweri, athambagio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ wĩtĩkĩtie ũguo? Ĩĩ, maandĩko nĩguo maroiga. We na nĩwe nĩkĩo rĩu tũmũrutagĩra. ũramũtuĩra we. Ĩĩ, na nĩkĩo tũmũrutagĩra No wĩra. kũria. Wĩra. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, reke tũkĩrĩkie tuge atĩrĩrĩ. Tũkĩrĩkia, ĩĩ. Haha he Paũlũ. Thoma Agalatia 1 verse 15. Verse 10 yugaga atĩrĩrĩ, ingĩkorwo ndĩmũkenagia o inyuĩ rĩ, ndikĩrĩ ndungata ya Ngai. Tondũ rĩrĩa etagwo Saũlũ rĩ, atũire arutaga mawĩra ma gũkenia andũ. Ũguo nĩ tũrĩ ahunjia gũkenia andũ. 15 akoiga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa wanyumĩrĩire o rĩrĩa anyamũrĩte ndĩ nda-inĩ ya maitũ. Ũyũ nĩ mũndũ wa 35 years ũraririkana amũrĩtwo enda-inĩ ya mamu wao ũtungata-inĩ ũyũ wa gũtiga gwĩtwo Saũlũ stubborn, etwo Paũlũ small. Saul means stubborn. Ũguo rĩ, Saũlũ okire mũndũ mwaganu mũno, no rekondi yake ya Bibilia rĩ, arutire wĩra gũkĩra arĩa maciarĩirwo kanitha-inĩ. Ũguo mũno agarũrũke na agĩre. Asante, asante. Nĩ kũrĩkia twarĩkia. Nĩ maya nĩ njũĩ nĩ tũkamarĩrĩria tondũ ona haha nĩ ndona mũndũ ũrauga, good morning Kimore, married for the last 6 years, but the funny thing is my wife still meets with her ex, they even have coffee. Ũngĩ nake akoria, is it okay for a or is it okay for a woman to have male best friends? We are married, she has a best friend. She has a male best friend who she tells everything. Basis. What basis? Akoria, am I being a narcissist or something? Mere kwa heri ũrĩa kũrĩa ndĩrwo tũrĩkĩrie hau ũrĩa kũrĩa St Paul. Ĩĩ, ngwenda kuoya mweke ũyũ njokerie ngatho aeroreri aitũ na tuge tũrĩ o kuo na Ngai nĩ egũtũteithia gũthiĩ kũrora maũndũ maya ũrikĩru na mũmbĩe na ithuĩ tondũ kĩronda gĩgĩthambio kĩruo. Na nĩguo mũndũ eceke o mũndũ o mũndũ rita rĩake, tũmenye mũndũ ethuthurie nĩguo ahote gũtua itua. Tũrĩ o kũrĩ, ndĩrĩ o kũrĩa St Paul's University na ndĩmwĩrire mũrehe ciana ciaku cianyu aciari nĩ megũthomithio. Ũrĩa wothe ũngĩenda kũnyona kana kũhũrĩra thimũ 0722 41 44 19. Ngai amũrathime. 0722 41 44 19. Thank you, thank you. Ndagĩtarĩ tũkĩrĩkia. Na nĩ ngũmugĩra ũhoro na ndĩkĩmwĩre mũkĩgĩe na ihinda rĩega na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩtũthikĩrĩria. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Bishop Dr. David Njoroge Evans, thomithagia thukuru wĩ Thĩka ĩtagwo Continental Training College, ĩkaga theology and Christian counseling, na no ũnũmĩrĩre thĩinĩ wa YouTube yakwa Bishop Dr. David Njoroge Evans, kana ũke Bible School ũthome theology kana counseling, na ũngĩenda kũnginyĩra namba yakwa nĩ 0722 922 505. 0722 922 505. Asante. Mwathani mwega. Amen, amen. Asante sana. Ire kĩrathi nĩ ngoka Tuesday. Tuesday. Ira Na ira nĩ kũigua. twategeranirie na rũhonge rwa Thakayo. Okay. O ihe tũkĩrĩkia. Ya tũrĩmete nĩ marĩ twĩra ũhoro wĩgiĩ ĩ ũngĩmenya mũnyanyaguo Nĩ wahũra ũmwe LGBTQ. Alright. Na ndarĩ ho no nĩ atonyire kana nĩ okĩte nĩ ũndũ wa convenience. Kĩu nĩ kĩũria tũrĩkorwo tũgĩcokia. Thank you. Tumana Dr. David Njoroge na ningĩ ndagĩtarĩ Beatrice Muiruri. Kiugo kĩa Mwathani, Mathayo 6 kamũhari ka 33, na gĩkĩ gĩtongoria kiumia kĩa Women's Guild Njenga Sunday, nĩrĩo kũgũtenderetha 2 kana wa PCA. Mathayo 6 kamũhari ka 33: "No ambani mũcarie ũthamaki wake na ũthingu wake, na maũndũ maya maingĩ mothe onamo nĩ arĩ mũheaga." Amen. Kiugo kĩa Mwathani. Na hwainĩ tũkorwo na Professor Ngũi Njoroge na ningĩ Njũgũna wa Irimũ. Na ũmũthĩ Njenga nĩ tũranyita ũgeni Mheshimiwa John Mututho, former MP wa kũrĩa Naivasha, tondũ wa kũrora ũhoro wĩgiĩ mĩraa na mũgũka na ũhoro wĩgiĩ NACADA hihi ĩrũgamĩrĩire harĩ maũndũ maya. Asanti. Nderwo tũrĩkĩrie hau. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno. Ndona kĩũria haha, mũndũ akiuga kana nĩ wega gũkorwo na mũirĩtu kana mũtumia ũkorwo na male best friends. Mũndũ ũmwe warĩ na nyoka amĩoete ĩ kana na ĩgĩthiĩ ĩgĩikara ĩgĩikara ĩgĩikara. Mũthenya ũmwe agĩtwara nyoka ĩyo kwĩ ndagĩtarĩ, akiuga, "Nyoka ĩno ndĩrarĩa ũrĩa ĩrĩaga." Ũrĩa ĩrĩaga. Ndagĩtarĩ akĩmwa ũkai, akiuga, "Nĩ ũkomaga nayo?" "Ĩ, tũraraga nayo rĩrĩ ũmwe." Akĩmwa, "Nĩ ndenda gũka ũkĩona." Mũthenya ũngĩ ndagĩtarĩ akĩmwĩra, "Nyoka ĩno ũmĩcokie gĩthaka." Kĩũria, "Nĩkĩ?" Akĩrwo, "Tondũ ĩrarega kũrĩa na ũtukũ ĩgĩkoma ĩkenyorotha, ĩge stretch, ĩkaiganana nawe, nĩ kwĩharĩria ĩreharĩria gũkũrĩa." Mũtindie thayũ, mũngĩrora rĩmwe gũkumia nake Jehova Ngai akũrathime.